na kwa mwana mwana wai ne tabarira ya Kimuri na gwira Kimuri toikiria niguo ngagicoka gikagia gikagia muturire hagira andu koragwo na ribari ni turire hagira andu behind the scenes ne tabarira ya Kimuri na muthenya wa muthi turariria uhoro wa thutha wa githurano ndaigua mundu gwitwo munene wa mung'ethaniro ekuria Central Police Station DNK athie kwandika no ni njui andikitwa mohoro ni maukoro magetohe uhoro ucio gitau uria wagiriire ni uhoro munene twina ndagitari Sam Kamau na muthuriti wakiri Charles Munyui twina Senator Beatrice Alachi na andu ni makwendete muno na muligo ngwireo na uthikiririe ngorete na maigo ati kwena ithenya ya mutumia mutongoria thini wa andu aria maragia uthiomi ruru na ndurire igaingi na ati wa ithenya riu ndakorera Kimuri-ini hena mundu ranjirire kiuria kiu kai wa maka ningi twina wakiri Ndegwa Njiru thini wa Kimuri hena riri wakiri ati ugira CIA fact book ya 2015 ironania ndurire taithani mugikuyu 22% edio 2015 yes ngatwaragia maundu niguo mundu aikona nganja agatonya thini wa mitambo Barua ni 14%, Jaruo ni 13%, Kalichin 12%, na Ikaba ni 11%. Ndurara haun hosia saida kagiru. Meru makere 6%, Ebu ni 3%. Ukero atereri. Dun usio orero chiksi usio kana kama kauli. Karoka kodi edhini size. Dorishi idan. Ate rea dorishi idan igatuka the edhini size. Nore fururi yoka hoda hihi generation yino niyo yoka to nduru Beatrice kure marathiri ciana ciao ni iraika wakorate aikio ni moge kwa kaikio ni mobaru akaikio ni mojaru akaikio ni muikaba akaikio ni more ndire heno garahikio ni Nigeria hihi maundu ma ni momeguka di edini meko di edini size ni maundu machio yes hii 2022 script ya 2017 hata ukora rate tofauti muno usini vorwama ogeturikana ya ka kwethira wa ukerepa atithire jambira kathire kana jambira gangi kathire ni tokwaria o tuthia na mbere kau daigande mu tumuhithie ni turearia riu ri maundu cio rathire maundu ma bata muno na maundu cio marahirwo ni kiama giki ni maundu ma bata muno tondu turiga tutikai kuriganirwo ati ukabira tutiga confuse ukabira na unduire ndakayo kariganirwo ati ni Mugikuyu Omosh ndakayo kariganirwo ni Mujaruo na makuva ni mumetaga atia Akamato ndivito kwe kama kwe Omosh kwe Mulembe na Mulembe ndakayo kariganirwo ati ni Mubaruya tutika confuse tribalism Mukalijini Mugikuyu ni Murubwa tribalism nirani ndabuthira Ugikuyu wakwa ukandamiza Mheshimiwa Beatrice Alachi kunyihia kana kunyararithia na kumenithia Beatrice Alachi tondrari ruthio miruru ndrari naru Mugikuyu eguture Mugikuyu either ni 2017 kana ni 2022 kana ni 2032 eguture Mugikuyu and equally well for the other communities problem yukaga thini wa siasa rĩrĩa ndero atiriri mundu wa Mount Kenya region tondu Mugikuyu kana ni Muembu kana ni Mumiru nego kama tambasha iyo ni tribalism ndio turadio boro ayire twende kwenda kule kia magara ngero muno na kiyo ndigo kia magirire ngero muno tondu andu maugire atiriri na andu maugire I cannot be the conveyor belt ya misery ya Gikuyu nego andu maugire na kire magitikomaga iyo tugia atiriri kaundu gaka karathiga kithiraga na karathira ni undu korwo ni rororire President Kenyatta na campaigns yake uri arekire these 4 million people Shiks kama Omosh dana ndiko makora stadium ya Uhuru Park Otis dana ndiko makora Furaha Stadium dana makora Kinoru Stadium dana makora kura kungi ama kuri thini waje muitagwa government portal na Facebook live kuni kumasemanirie na Omosh na Siku na Shik kuni kumasemanirie na rĩrĩa masemania kũu Shik ndakoragwo na opportunity ya kũria Omosh umĩte kũ na Omosh ndakoragwo na opportunity ya kũria Mulembe na umĩte kũ mothe makoragwo makũria atiriri
government portal no irato join yatia irato shiri yatia ni maundu mariku irarongoreria mabururi na kiu nikio kindu kiria kina bata muno ko ni urona riu campaign ni rauma from stadium cia Kinoru Afra stadium na Mugithi ikathiri nwanya mwe gwetwa atia government portal iratika IT ino ti ya Mugithi kundu kwayo na Mugithi andu makinya Mugithi mainaga vitu vichenjanga makali Mugithi what they are thinking like Kenyans na kiu nikio kirabata kunya mutu ikanya kiwa kune na mago kugwata muno kudi size andu Beatrice ati udumwe hihi na tuanaria na maiko nawe ni ati delivery na kuga tungimuhe 0 andu marahetwo wira wa kuga muthamaki areka ABCD moka kuerera uhoro ucio gwe gukuru muno na mwari oku wari wa senate munadu kamutakinyaga hindi okura president atiriri no ayana title million 3 no ayana ki ruhonge rwaku ni ruroima naja kuheana kirira gukorwo atiriri riu nao tamu ino yake riri akorwo wale marare ngoi no meho mati no horo kamwe thamaki na gatigare gacenje gakana ndagatiga wa mbere tucokerie deputy president ngabo muno tondu no ratwikire mouth ya kuga ma aracirutaga ma consistency ya kuga riu ona andu amwe makanja kunyita haria niguo you know no jugio riu tondu ni legacy yao ya mochori ni mabe meheria andu metagwo technocrat matoe siasa ona hanini na tikuga ni undu ndi mwana siasa ni ati andu ni mathikagiriria mundu tariu nuona ungirora Kete orore Kiujuri moka thiini ri na orore the late Gaiseri riria ari kuori mundu unyitete ohoro ucio tu no mundu gwetwa Matiangi ucio no urahota kuruta ta politician vis-a-vis a technocrat na very firm na akahota kumake andu mathikiririe oria andu marauga no ayagi matirahota no meja todo mathiiri he kaundu andu mendaga kuona no muhaka ukorona confident tere ya president waku ati maundu maria urauga nima no ri we wakora andu anyu tondu matire thiini wa muthamaki thiete for example aria maumire Kilifi na ki ni mari na guoya makinya kwa ore ma compromise tondu mena guoya ni marona ndari na hinya wa kuga atiri nima ni ndiramenya andu aitu tororete mwenu uria tondu na ni ni njui riria ndireka campaign ndameka sure ngiri kurikia no ndiriuga cia muthamaki wende kana no henjire ya gugira nginya we uthikiririe ona kodra mwenda ri ni uguthikiriria ati ni maheto maundu ukite na niki murona ni eguthurwo no riu aya ni mare magufio na riu ni undu ni legacy ya munene na umenye thiini wa legacy ino ya munene ri na hau niho heaga tiga riria araugaga ni Joshua arora maundu maingi muno na ithu tutirora maundu tona mundu akiaria ndeto ukariwo no wathikiriria Tiga auga ni Joshua wathie riu thiini wa Biblia Joshua neke ekire Joshua agaire migunda hindi ya ciana cia Israeli itigu Joshua atarire andu ao na Tiga riria arauga ndi Joshua ndari Joshua tu ya Kanani no auga gatari itheru Kanani yake na niguo athia mathaini akamera atiriri nenyu muririkane migunda yanyu tondu ni ngacokia migunda yanu oria Joshua acokirie migunda tukaga kunyita auga ati hau guira ni undu weke kwetuiria ari na kuoneki munene akarora atiriri 2019 ndi hakuo guka gutara andu koguo ni ngatigirira census cia andu ni ndamenya na ni ndeka boundaries o kugaya migunda yo kana kugaya administrative boundaries koguo nake muthamaki riu president sorry ni matige kunjira riu ni megweterera ni magi kubanga tene wega tondu ndocio ningi nwana ni urathi kuhutia na ningi ni urathi kuhutia history in a new dispensation when counties icio imwe ni urathi kumatunya indo imwe tondu moire wrongly na riu I mean mundu wothe no athi igoti-ini auge ko niguo mababu manyu mahana ri mwe andu 10,000 ri na muratwira mwe andu 1 million ri
he handu mureka mahitia ni undu wake andu aria angi Kenyans etondu ithuothe turaruta tax koguo ni agireire kwanja kweyuria no aya ndirekera in the structures now matikana tumenyige undu wa 2022 ogoka kurehe thina munene muno ni undu wa maundu maria mwekatia mwahutia noragi horo wa continue wa ukoro hau niho gathire gakebatie kureherwo mundu itu nekerauga ari maundu ma mothe ndirona ta kwina pasta ni uroka nayo iri video rikomurari ogoro wa dire mwenaguo munene muno munene tondu riri andu othe Kenya ngima jenga ndagika imwe tari mweshimu dire twina ubire aya mena dire nia ene acha abodikiririe kwiragwo atiriri na githungu you scratch my back I scratch your back nema if you each na niĩ nĩngwenda kũhoya andũ aitũ na ndĩmahoe na njĩra ndĩnyenyekeire biũ nyanjie ũmũthĩ nginya mĩaka ĩtano matikae kuga nĩ wanjia tene nĩ kaba tene nĩgetha ũndũ ũcio ndũganoke ũtuĩke ndundu mũthenya ũmwe atĩ twĩna thirĩ nĩma no thirĩ ũyũ gũtirĩ mũndũ ũratũforce atĩrĩha tondũ rĩrĩ arĩa angĩ othe onao nĩ marenda kuona andũ aya rĩ nĩ marĩha thirĩ nĩgetha magoka koguo ti o wiki onao matigacugurika tondũ nĩ maramenya gũcokia guoko no kĩnjire gũcokia guoko ndire kuga nĩ thirĩ nĩ gũcokia guoko tondũ nĩma nĩ ũrathikana andũ nĩ maugaga kũrĩa kwa deputy president ndamũthaitha kwĩna maũndũ maingĩ kwĩna ciamani cigo arekire atĩa in fact aradilivire nginya tukaga gwĩtĩkia nĩ adiliva na andũ othe maramenyire ngome ya bondera uba na ona tukiara mũingĩ video cio tũririkane hingo ĩrĩa tũga gũcokia guoko gĩgĩkũyũ nĩ kuuga atĩa gĩgĩkũyũ gũcokia guoko rĩ nĩ atĩ niĩ ingĩarutire mbũri njuke gwaku ndĩritũ njuge tũrĩanĩre kabũri mbũri ĩyo yathĩnjwo twarĩa nyama iria twarĩa nĩ ũrĩa wa guoko niĩ ndutire mbũri ĩyo nĩ ũrĩa wa guoko ũnjokerie koguo gũcokia guoko koguo kĩũria gitũ tũrani atĩrĩrĩ nũ ũraheanĩte mbũri ĩno nĩngũcia gĩtagwo kĩmũrĩ niĩ ndĩrauga siasa nĩ interest na tũtigae gũthiaga gacĩra ka ngungo siasa nĩ interest na tondu gũtuĩka wĩna keki ĩno ĩ haha igũrũ rĩ na power ĩ cama rĩngĩ ona ũkoraga mũndũ ũrĩa wĩ hinya-inĩ ũcio ona ndakomaga ona ndonaga toro ndararaga toro ona nĩ ũrigagwo ona ndirikana Uhuru Muigai wa Kenyatta akiuga angĩkorwo he hĩndĩ ohĩkire atĩ ndangĩthiĩ harĩa arenda gũthiĩ kana gũkorwo na arata ake nĩ thaa ici tuge atĩrĩrĩ nama kahinda karaihu mũno tũtionete mũtaratara wa mũrutĩre wa wĩra tũrĩa tuonete na athuri aya erĩ makiruta wira makahinyia kacha turona riu thaa ici rĩ nĩyo kacha tũngĩenda gũkorwo nayo tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtũmaga kũgĩe na ngũĩ kũrĩa macindani-inĩ ta andũ ameha igũrũ makĩrũa kana makĩoneka ta mararua tondũ ona rĩngĩ matikorwo makĩrũa no imagine wewe na mũndũ ũrĩa mũranyitanĩra nake atĩ nĩ wĩra mũraruta na mũtiaga gũkũhĩtania ndũgeciria atĩ Uhuru hatirĩ hĩndĩ mahĩngĩcana nao no njaga yao matikuonagia no matiukaga gũkũnja me kũrĩa guo matũraga mwega tuko pamoja manyitanĩte moko na ũguo nĩguo gwĩkagwo na mũciĩ gwaku ndĩritũ ndĩna mona rĩrĩa mwahĩngĩcana na mama ona andũ aingĩ matimenyaga kwanza mwathiĩ kanitha-inĩ no korwo mũina karwĩmbo hamwe Mike nĩ njũĩ kũrĩa ũguo kwanyu ACK no mũrĩũkĩra mũina karwĩmbo nĩ mũgũcoka gũthogothana mwacoka kĩ nyũmba ngauga atĩrĩrĩ kacha macreate mathondekete rĩ tũngĩthiĩ nayo na mbere rĩ nĩ gũthiĩ kĩentrenchagio ũhoro wa ũrũmwe na mũrutithanĩrie wa wĩra na tondũ already mũnene wa bũrũri ũcio tũracagũrire na njĩra nene nĩ atuonetie harĩa tũrorete rĩ na agatwĩra mĩtaratara ĩrĩa nayo rĩ no ĩthire na mbere kinya kahinda kau nĩguo gũkorwo make sense ya legacy ĩrĩa marenda gũtiga mĩtaratara ya Jubilee mwenda gũkamĩnina thutha wa mĩaka 15 rĩ ona matirĩ na thĩna
the one is horo athiri kana horo waki ni horo wa development agenda no turamyo na transformative agenda no na vision 2030 ri andu atungiaga kunyithania rurigiro ruri turegere at some point ri ni horo wa gucokia guku kana gwika atia tiare tugukorwo tukiaffect na ne dugwa daru mindset itu ehere ate he andu magigo no gukoro matago no gukoro ni horo ucio wa continuity no tume protect niguo delivery na vision iyo ina thuria eri ikinyanire ni ndiramiro na njira tondu twaje kuga gucokia guku kana gwika ate he andu mekuria atiriri kaithuta kiutaga mburi uguo ndakora miathirio hena thire mithemba etatu na mundu ndego gikahu wakiaramia thirio yane mundu wika hena thire mithemba etatu kwenda kurikia no cio tarĩria thire wa mbere president na thire wa andũ central tondu ni araugire tumusupport wega muno na nĩaramenyaga ũrĩa areka ũhoro wa development kwenda gũtwara development kũndũ kũngĩ no ndagĩka mũico tondu na andũ itũ nĩ tũretigagĩra mahota kwaga kumĩra tondu tũrauga kwĩ maũndũ itũ tionete ũrĩa gwĩkĩkĩte ũrĩa Mũrang'a ũkaigua manegene macio no arauga ĩhĩ twerirwo kwaci ya central rĩ nĩrĩa ĩna kũrĩa ya mũtumia ũrĩa mũgi so president akĩriganĩrwo akĩrĩ na hena kwaci ĩyo thire wa kerĩ nĩwona mapu ya Kenya nĩracorirwo reke rĩu nĩtũrona mapu warora na kũu north eastern nĩ rendi nĩ ndune warora coast kũndũ kũmwe nĩ ndune ndĩka maikono tuone mapu ĩyo ĩyo ĩtwa very innovative thing ya gwĩka ũrĩa mwekire inyuĩ mapu ĩrĩa very innovative warora mapu ĩyo rĩ nĩ ndune kũndũ kũingĩ mũno no cio nĩ thire tondũ andũ aya maraugire mwĩhoko nawe koguo ũcio nĩguo thire wa kerĩ no nginya arore one na kũu gĩthi na kuna andũ marerutĩire mũno nginya mara sacrifice career ciao politically ũguo aigua mwecimu wakiuga marerutĩra mũno ĩ warora ababu na Rusaka na arĩa angĩ no tũririkane ũguo ũguo hena thiri ũcio rĩu ũyũ wa gatatũ na ũguo tũkwaragia ũhoro ũyũ tũngĩtahwo wenda gũcoka 2013 kura ici ciakinyirwo iguo nĩ twakinya 50+1 rĩ ũngĩikara thĩ na mathabu na calculator wĩke ku mathabu mega ma kura icio no one ta 42% ya 50% ĩyo rĩ ciarĩ cia kura ĩrĩa twĩtaga ya ngema no nĩ twabatara kuongerera 8% na hĩtũke nĩgetha ikinye 50+1 ndauga kura ya ngema na ya Rift Valley nĩ kuongerera pati ĩyo ngema ikinya kĩndũ 32% one na rĩu koguo ndageria kuonania thirĩ ũcio nĩ mũnene tondũ ona gũkũ Nairobi tene nĩ tũĩ population ĩrĩa nene nĩ ya Gĩkũyũ no weka mathabu maitũ wega warora nĩ ũkuona ũrĩa gwathire 2013 ũkona kura icio citiraigana nĩ tũrabatara ũteithio na rĩu no nginya tũririkane pati ĩyo atĩ gũtingĩtuĩka tondũ rĩmwe nĩ twĩraga nĩ tũcuka ũguo tũkerwo nĩ twĩendete mũno nĩ kũmenya atĩ bũrũri ũyũ tũkĩgayanĩte ithuĩ no gina 22% no nginya twĩtĩkĩre kũnyitana 22 wongere mero 3 kura icio nĩ 32% kinya hakuhĩ milioni 5 5.9 nyingĩ no nginya twĩtĩkĩre tutige muno kwenda na tumenye atĩ tondũ ũngĩrora wega ũguo hau gũcokete okauga rĩmwe nĩ kũrakinya andũ kuoneka ta thirikari ĩtarĩ ũndũ ũreka no athikĩria deputy president akĩaria ĩ barabara imejengwo nĩ kweli si kweli agatarĩrio kuona piũ nĩ ararutĩra wĩra bata mũno no nginya tuone na tũtĩe ũndũ ũcio na rĩu thirĩ ũcio thirĩ ũrĩ hathĩ na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũramenya wĩna thirĩ no nĩ ũrageria kwĩhitha ndwenda kũ rĩu mũndũ wahũrĩrwo karega mũndũ nĩguo kagũgũta rĩu no ũngĩrutĩra ũgaikara ũkiuga na ndĩrarika ndĩna kaũndũ karĩa nĩ tweka wega nĩ kuuga ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ mũndũ akona thirĩ na njugaga thirĩ nĩ maũndũ merĩ either ũrĩhe either ũkandehera mbia ciakwa rũciũ kana ũke na karũgano rĩu niĩ ingiuga kaba kũrĩa handũ ha kuoya na karũgano karũgano rĩmwe mũndũ ndagwĩtĩkania wakiri ndeke ngũnda tũheane karũgano maiko nĩnjũ nĩ tũgwĩtia mapu ĩrĩa itũ ĩrĩa ĩrarĩ ũrĩa mapu irathiaga na ũrĩa nĩ ũndũ wa mathirĩ hena mũndũ roiga atĩrĩrĩ latha eke njuge rĩu nĩ mũndũ ũrĩ thĩinĩ wakwa nenda kwĩyeheria we waragĩrĩria andũ aingĩ mũno hena mũndũ ũroria atĩrĩrĩ maiko kwarĩ na njuko atĩ deputy president angĩnyita mbaru president 2017 no aramũnyita mbaru akĩenda kuga atĩrĩrĩ ĩni ũyũ cio nĩ ng'ano mwaheanaga na aranderĩu na nĩ ndĩmwĩrorere nyone ũrĩa Mwana. na tũgacukwo tũkĩrwo toca 2002
ati tukiruga emuyu yidiyo ira tadi donete na diwe kale arema aga ninge 2007 ati Kalonzo ageuka tukihana ka tukimweka adabrakadabra guko tukatarirwa ga 2013 agatuke rugoro wa musaria rugakora hari nduririye tutarire uhoro wa iria ithanore agikuyu tukohoro wa Kalenjin tukohoro wa Jaruo tukohoro wa Baruya Mekabari ate gutire handu tutakinyete negukinya ogakinyanga no ikaro kaigwa nende igwa rugo nete guthire ukarikane ukinyiro haha ri ati nigikako gikihio makeria ukira gikia 2017 kiuni kirekia kirekia kirosome ko kigagide kiro PhD kirekia thesis ongolia daktari need political demographication na distribution of votes kirekia ngiro nukora gikithumbura meciria ma mundu ria ararire thomero turaria na andu aria twanage na ciraniro nao ni ukuririkana mundu egwitwa Laban akirutithia Jacob wira miaka bogwaja miaka 14 autire mugwanja akiakunengero kerienda akigo nongo abire kunengero oriraga maitho akigo nongo ruta ngine ndu interest ndenda ke ndendaga ndendaga akiona kutege mugwanja in what context ya Laban na Jacob we idwe tweba twako bakunengero orira maitho na acokire kuongera miaka ingi 6 idwe tweba no Laban akire mundu muye muno nitukwenda gutuika ta Laban kinige kira twenda kuuria kana nitukwenda kuga atiriri tukwenda gutuika ta Jacob ona mwana ngerera Raeli nongo ruta wira gikona ginyangona Recho jugi atiriri politics ile twari na cia 2013 iracenjia cia thiri niracenjia neki nendo Jubilee ya thondekirwo gä kä ama gä a kå reta bå rå ri wothe thä inä wa gä kabå kä a Jubilee policy ya Jubilee nä kå nyitanithia bå rå ri wothe na nikio mareka ugu tuko pamoja kwa hivyo tutengiza tuko pamoja turebe thiri wa mundu umwe tutige aria mangi methini wa ndui makumbi maria mangi methini wa mugithi witu kwa hivyo mnyeto uri atiriri makumbi maria methini wa mugithi witu sisi tuko wapi tuko bakore ha thiri wari kana ne mathiri kinya maten ne thiri ngurani kwa hivyo na tungiga uga thiri ule turari bano wa 2013 ule tweranire kana ule weraniro na ndikumenya kore weraniro ndikumenya kore yo byajirwo ndikumenya kore mburi ya mundiro ndikumenya kore rubya rwanenganirio njega kana kare byete wona katotarada kore gaza wana karugano the fact of the matter what we can either ore moving on to 2022 andore methini wa makumbi mothe ma Jubilee nimo magoka twikare ndi tugia atiriri kwina transition ino nitugoragire kiama gitu tugi nitugoragire kiama 13 ni buria Jesu erira ruta make atiriri sigayu gwika ugu mureka mwiki atia no ne mauririe na makio watwira atia na tobotira tukurumirire ithuĩ tukona ki makiro ni mukona uthamaki na to uthamaki ni mukona uthamaki wa matuini na mukare huo maita igana mukare wa maita na ki maita igana ona ile marodi atiriri tondu watwira tutige tukurumirire tukona ki na ikora tukuthina policy ya thiri nikora ni andore matigire twatwa matigire uboro wategi wa thamaki matumire gutikini mageka atia makona kuko itore kiro ya thiri no nginya thire yario vyukana yario kana iriganire yario ithire tukimenya kwina andu matigire neti ciao na tutaru twao magiturumirira na nimeba na pale bokeno nake na bwana ndeli tukwalia mahali ndama kane wa kwalia mawakili na koma kio kenya gawe kuo ndo magikuja tutaru twao ri nani araria ma ni moy mutir modo hithire andu hwaiti ati munene wa bururi na andu a Jubilee na bado maragiriria mugete atiriri na no inijaragia sana rukudure gakihoto kiho kana kiguo uhuru ndahithaga ati mundu uria turacoka tunegere mantu ino yotongoria ni William Samuel Ruto na mware mundu uratwirorera kimuri ni iguguoiga na wale matigire mukajuria tondu giki ni kiuria tukwenda turanie riu ona kire kegwo ni kuranio na hi no koroni hau niho wakiria riri
tondu Ruto no rane o mantu ino ri na andu makorogo mariri ri hau na hau atia ari matire tutarutwa o mantu kiria kinene no hare iguru ri hau turaheta thire kana uria tukwenda kuheta ri kana guoko ri na no undu umwe ri andu mamenye na majie kuya line na gwithondeke na gwithugundira ona ndiroroni nomination yetu ikashiro maundu maingi tugi tondu alignment icio ciikuo na siasa ni ire maundu macio ati Ruto ri no oroya mantu thutha uhuru riu haha ngiri gwicire uhoro wa gikabuku turaria tuingirite ithuothe ri hau niho andu makwanjia gwika tumecamanio magie na conversation national kana gukiaraniria mamenye turorete naku no ni wega ni ngugaga andu aya mathugundite kiama gike maya hamwe in fact ona tiga ni protocol ona makoro mahana ta maiganaine no tukio president no president na munyu hau niho ndathio kana ndagutinia itukuronania kwina andu mekuhinyiririo ni thirio tondu ri eke tu assume ege 2022 hatigakorwo hena Mugikuyu nigo ndagaria kuga tu assume etikukionania ne twakirihio ege 10 na haha magethanite marieri miaka riu ino 10 no agiko ama kana kiutikiuria ri to amatora ko agiko na makere okuo kuko nda kuga atiriri running mate wa deputy president agakorwo ari Mugikuyu tongithanagia iyo conversation yo ndoiga ni ondu magwo no kugia ya deputy president tondu ya president ni clear na ndiroke ne William Ruto ndo support ta Jubilee re uhoro ucio ti uhoro wa hizo ona tugithira no igere kimatina thimehithite mathite magitio no presidential candidate wa Jubilee 2022 na kiama ni kio giki na nikio guthie ki United hau hangire no riri hau hangire tugatiriri na inywe mwibange hau ndai no ukamenya ona tigwi tondu turaugire wega na mwarehe ngai maundu ma hau hangi ni ngai na ni wega muno ukoragwo mutongoria oe kuheana manto yaku kogo nie ne jokerie president Igado to ni aramenya dina mundu wa ku hand over the mantle macho mage tutigioria munene atutigiuria ona deputy president igoka o it will fix itself ni tukona maundu uria ngai akabanga uria abanga by the way kogo ri nie undu wa vata guti kindu kiuruta mutongoria utoe ku hand over kuneana kimuri kire uria kiana no oyo ena uria Moi amatariirie na turirikanaga wisdom cia thuria akuru aya aitu manyitire bururi tonaga tare itheru Moi akiuga we ni wogeku hidio augire ona kanua ndamenyaga nima ihindanire ga kinya no ndu cio weki atia ona ithu tona atari itheru no ona ria ngai abanga maundu make koguo onake ngai amubangire akamenya we ndugatiga Kenya makiyuragia me confused we mutongoria uheanite mutaratara na ni uramenya we ukiuma kwena manto kwena mundu roerera kimuri no cio macio mange mathutha ngai no kamabangania kimuri giki uyu ri arohoria kana arenda gwika atia ni uhoro wake na nikio njugiria atiriri thiini wa miaka ino tuhoere munene ni gutire kindu kiritu totongoria wa kuhoerwo no na kenda na umenjena mwana mahoya bagi ndite tokinya nake akiorote mundu gikuyu-ini koreku muthamaki aorotire na akirikia na agithie kwao na akiorota na akimera nie ngiuma uyu niwe ndiratigira murenda orote ningi atia ararikirio horo ucio nikio nani tukirikia na kweherera horo uyu tondu no nginya tweherere tucoke thiini ati ithurano ni ciarika cia 2022 nituguciaria uguo miaka igithiaga ngai atuiga tondu kimuri kiri kuo ukirikia tungisira wathire ugurasiro ni Beatrice Salashi na ugurasiro ni wakiri na mundu agitwa ndagitari ni kwenda kuga atiriri uria Kenya ure TV ni Inoro iratuhirie Kenya uria atwika ati ni atwika ndune everywhere ni kwenda kwa ni atiriri ati mundu ucio aratigire neti ciake aratiga gataru gake aratiga ndwano yake araturumirira ndena bata murukwere egukwe ni ngaragu ati ndariri agathamaki ciake ringi no nyeto cire ciro eta cira mu Kenya tunanyitore tuga no debate ya thire ndigacirwo murenda ciro no gira muno iracirwo ni munyui tondu kuri andu angi maturumirire ona o marauga atiriri ni ndiratigire thamaki ciakwa
ni njatigire gataro gakwa kogo no nginya debate zungwa na jenga ebi na mbere na gucirwa netigatigithirio netire objectively tukimenya gatiriri korona andu angi maratunyitanire na turanyitanire nao na maranyitanire thini wa spirit ya Jubilee tuko pamoja kwa hiyo nginya tuko twakinya kuni bazire sisi tuko pamoja na nyinyi tuko pamoja na gukigete thire ni munene ni gukugwete thire wao na ona mureo no thire ni maita matatu gukigete thire maita matatu nao thutha ura no riri no thire ura gutire hindi president akariganiro na ni ukuona na Lusaka na Were Matungu na ariage othe toni arenda gukua akua buri vitres na munyui na ariage ndo zerere ino todo riri nani ene drago abiririe nacio Lusaka onani dikire wa Western onani noni kavajikare no aje na Lusaka na aje na Kakamega Were adu acio ere maraguthirwo wega pio no matiyo to hakika even not to survive no action ni mari babu na mwamba babu statement ona tiga babu todo wena akirire bali no kindu mararehire na dune na makureheire ginya constituency ire umuri badio matigeko ni oturauga maratigire tutaru maratigane tisia maraturumirira no demohoya na nejo ni kuti hidi ya kuma ngeje tekelia no jugia atiriri ogutiri ha point ya wakiri ati discussion ira twina haha ari ti ya mundu uri okwa mantu kuma kwa uhuru ya president ona andu acio the Ken Lusaka na uri gutiri uraiga ni arwa ma 2022 president aigine me ukane me kuigira thini wa wathani wa fururi wa fururi uyu no me guka level itiganite no haria haiguru na tugithie githurano na magiuka ku join ona aria maingirire ciama magiukari ona amatha na aria majoine Jubilee they were clear tiga hii kanu hii hanini ugwerari itarari clear ciama ici ciothe ni iramenyaga mundu rane o manto ya leadership ya Jubilee ni Ruto ugo kugiri ugo no kugena discussion umenye uko na reality na political rhetoric kugiri tukwaririe ndenda tucoke riri ndenda tucoke he mundu uyu twina andu maita meri thiini wa bururi uyu na uhoro no tume bururi uyu watukane kana no tume bururi uyu soke twina andu milioni 6 turuma mugwanja na kwina andu milioni 8 turuma cigana turuma 4 kana turuma igiri na andu aya riri he aya akenu muno nigukorwo ati ni marakihotire no amonire ke ICC tuonire uria makenio tukumugima tuonire maundu maria mathire na ndo ndahora githoti ngirinya mabatire barabara Kenyatta road magirisha weri maguru amwe moimete prisons utuku kuria andu ngema moimete royu moimete Naikuru na Murang'a marerareraga roiro metereire munathamaki aniro makinyita maguru magithikinya thome waicha weti maguru twaragina marikitwa wa mohoro wa Inoro FM wa Inoro radio magito haku makene mali maguru ona ndigucie maguru maraibo na Iroro na thĩinĩ wa maũndũ maya mothe rĩ nĩtũrona hũhi na nĩ hũhi tarĩ njega Cosmo no ũrĩa ũngĩ wa mũng'ethanĩro gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo mũkenu nĩakuĩre neme macaka he macaka ya meho thĩinĩ wao macaka ya meho thĩinĩ wao marĩa yumĩria na he mwena ũyũ ũngĩ wa mũthamaki ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta na andũ barakena ni ndo agucia barakena muno ni ndo agũkorwo no andũ makariganĩrwo atĩrĩrĩ atĩ nake nĩ kũrũgama arũgamire na nĩ tũrathoma kĩrĩkanĩro hatugutithia tutirathoma kĩrĩkanĩro gĩothe tuthomaga o karaini karĩa turenda kũigua gagwĩtia mũhothi no tũngĩthoma Nehemia 5 twanjĩrĩrie mũhari wa 16 tondũ andũ marathiĩ tu 19 makariganĩrwo atĩrĩrĩ 19 ya accumulation ya ũrĩa kugĩte harĩ igũrũ ũgurio wa Nehemia rĩ ndwathĩrĩire 19 wanjĩrĩrie kuga atĩrĩrĩ ngĩkĩruta wĩra wa gwaka rĩngĩ rũthingo rũu na hinya wakwa wothe na ndiga na kugura mugunda ningi nacio ndungata ciakwa ikinyitanira nanie wira-ini wakwa ucio 17 kauga atiriri na riri ni ndaheaga Ayahudi na atongoria 150 irio
ningi hamwe nacio ni ndaheaga irio ona andu aria mokaga kuri nie moimete ndurire iria cietukuhiriirie andu acio ri ni ndamathinjagira o muthenya ndegwa igire ndegwa imwe na ndurume noru ithatu na nguku nyingi acoka kauga atiriri ningi ri o thutha wa mithenya 10 ri ni ndamaheaga ndivei iria njega kwa uingi ni tondu wa uria andu acio mari na mawira maritu makuruta ndiga na gwetia gicunje kia irio kiria ndagirirwo kuheo ta baruthi gacunje ga 19 niguo kauga atiriri ndaguthaitha Ngai undirikane na unjike maundu mega ni undu wa maundu maria njikeire andu aya we tutigatire tukirana ati 19 arauga aririkano ni undu wa mawira maria na twaigua kundu ati o muthenya athinjagira ndegwa na kuimameria noru na nguku nyingi na thutha wa nduku 10 akamahe ndibei ona kindu kiria kia bata no ajiririe ni riri ati ngikiruta wira wa gwaka ringi ruthingo ruu na hinya wakwa wothe na ndiga na kugura mugunda ningi nacio ndungata ciakwa ikinyitanira nanie wira-ine wa mwako ekire atiriri kaundu karia kangikabata muno ona ti kunywa ndibei kana kurianira ati arianagira na ruriri na nduriri andu aria maturigiceirie na andu aria maturigiceirie ona gwicira bitire sarachi ruriro ari kutoni mari aganginya ngoko na nigwenda no tukimwonagia mavuire uria mavuire hana no ndagitari heka undu kwenda kuga ngwenda kuga atiriri kwa maundu mareruo thiini wa muturire na maundu makuagwo na uritu na mundu tono nionete andu makirira maithori ndonire Chebukati agitangatha he mundu wari Facebook live akirira maithori to nigwa ruo runene muno kwani mahotetwo na mundu ucio nenda kuheo kamweke wa mbere hote gwithikiriria na kurira no ona kunegena fatane thiini wa kurira gwake na kunegena gwake gucakaya gwake ri aheo kamweke kau toke nyongerere undu wa keri na niguo ngugweta hau kabere tiwega muno guthirikia andu acio kana hihi riria ugikenire muno ri wakikana muno nginya andu acio makiona netari kumathirikia uramathirikia no undu wa gatatu onao ni ngwenda maririkane na andu itu onao no ngwenda maririkane thiini wa kirikaniro mundu umwe wa kwiriria andu aingi ti andu aingi makwirire mundu umwe na tiwega andu merute igongona ni tondu wa andu aria turumagira atukoria koguo horo ucio wa kuiga thayo na gucokaniria meciria na kumenya uguo uga hena wira wa gwaka riu bururi na gucokaniria na president ni arigie ciugo cia bata muno muthenya umwe mbere ya githurano na wona arikia gutangathwo ni wahotana ni aririe uhoro wa gucokaniria bururi no ucio niguo wira uria munene enaguo na no tumuteithie nyene ngoretwo ngianiria na arata akwa aria njui maraikirie kura na njira itiganite na iria nie ndiraikirie tukaniria na ngageria kumonithia ati no tuhote gucokaniria bururi no tuhote guturana hamwe tondu ndirakinyira mucie ndi mucerehani ndirahikuria TV ndirona Helen Obiri atengerete muno agithie kuhotana gold na ndirigu ndu ucio wangenia muno ta Mukenya ndio no turirikanaga turi Kenya ndambia kuririkana maundu ni maingi muno maria maturirikanagia turi Kenya siasa no ucio rimwe cigiriria muno guturirikania ati hihi turi tumite makabira-ine maitu no nginya turirikane undu ucio thiini wa meciria maitu na twitikire kwamukira andu aria hihi maraigua undu na makeria na tumathikiriria rimwe thiini wa uria marauga tondu wega rimwe mundu guthikiririo akiuga akiri na to rimwe na mundu ena kihakane na maithorire enda rimwe guthikiririo na wona arira ngoro yake kahona na no nginya tugie na uhoro ucio he kundu kanite munyui hanini he kundu we umite mwena wa western Maiko ugorora ni uhoro uyu ugorora utumire sang na wehere mawigui na uduriri na niwe kwina ona urimu kanagia na ethnicity urore kuma 2005 hinde ya gatiba bururi uno atukire pio na thina wa nita rutungu Maiko ndio kana uri watura rutungu na ndari kahura na kifui ugana 2007 hagikirwo gatari gakihurirwo na kifui uguo mwatoka ugetatoka 2007 uguka 2013 ari gegekirwo ugana thaici sarora wakura
ito maita maita ndo mararia tando mataenda kurora maundu at 2007 ugerore difference ya tukadi spira kedo kura giri akamagana maiganona oke 2013 oke 2017 ati mwenore doriri no irado goyana monoga nacio irado goyana leo gari kuyuria tiriri kiranio kimwe hihi mundu angegeria kugana dio kana to kogwa nete Jubilee dia hotire kuhonia mwatoka wa 2013 ureito kana muthamaki ni kuhota tarega yake ya kuhonia adwaya 6.7 Michael matukete ni maigwa mari Kenya kana toka yakora ningi 2012 ara ningi ona ginya cikia cio nao twis nao ningi ma ikoro ningi mari milioni kindu kenda versus 10 point kindu ni kindu rauga riri kiro nikio muthamaki ni kuhota no gai amuteithia hote to no muhaka nake kore na wendi na kuhota kwa maundu maya mothe ni ku make sure riu no balance fio maundu maya maingi andu mararia ri even though riu no amenya to bremaga munene maundu maingi no ni ndimwira maita maingi katiba eno itu ri tutiagire uguthi that American way twathire tondu in the American way mundu ndamakaga we wagwa ni wagwa Republican ni moya ni mekumufuta na guti kundu mukumatwara ogwo Trump arekire arafuta Democrats agikiraga no ni twaza ithu tuli a third country not democracy to ne very young tutigithie mweno cio muno na nikio urona gauga no muhaka arore this time thiine wa thirikari yake kundu guothe mundu wothe ararugamite nake nikio urona mapro radio make sure andu acio ni maraigwa mundu witu hau nikona ithe Kenyans ni tukwi brain katiba eno uria twanyihirie ministers ri tukiuga CSS 22 twikire mahetia ona kabato giaugire like CSS makoro 47 as a county kobo that every county can have a that is where the social inclusion or modu akaigwa twethini kana tweja ni hau ruto ndo mwakenyihirie ciothe ri ona mutiekire 24 oria twika threshold ati modu no akoro na 24 na rekegwire no na wajiko awa maundu maya so deeply nyo amenya niki tugayana ogwo twagayanirie ta western maigwire ni mwatutigire nja muragi twendera ki na ni mwatutigire no riu ukumuikia ha nigetha mundu wa western afiri mundu wake thiini ri na mekwo aige muno ri todo mekwo thiini wathe no todo matiramona on the top layer of government here ri ikarehe thina muno no ni igimekwo PSS mekwo no ona matiramaka acio PSS mekwo na kana ambassadors acio murauga mekwo baru ya nike ambassadors mekwo luos aige mekwo mijikenda no ona no mijikenda mubaruya muikaba daramenya darona tondo darakuona hakuhe na top there kuria decision kide ogekuruga tondagaria kuyuria terere Michael ugerorire 2013 muthamaki we mwene nia dauna ire muta Fred Matiang'i ugerora ta nirisho mamo ugura mawira macio ne mathite makiheagwo nene ria iragwo yari amwe na wa kodi gukarige kuyuria terere agikorwo muthamaki no akihene itiri agerire kwaria na mwene mbutu ino ya 6.7 kana agerire kuharerera andu kuharerera totaru ngirora mwena wa Nyanza mona maheto gitikia defense mona gocio tutare murata mamathi no horo cio no agerire gwika no Matiang'i we ni arajiri no Matiang'i Nyamira marokire ni undu wake ni undu wa Matiang'i Nyamira marokire ni undu wa soke munyuna ke soke atiriri tutikaye kuriganirwa ati ona ndo marari thini wa NASA. They are part of this country. Nyandu mari bagagoti, nyandu maramukaga makandika kuruta wiro no kono mere tumatekarute. Nyandu manyitega itemi thini wa ukuria wa bururi uyu witu. Kuko nyandu tutanga bata gutigana thutha. 2 andu eno moturacindire githurano no 8 million. Tumenya atiriri tutikaye gutua andu are maracindirwe thocitu. Na tukaye gwika ciiko ire ingitumare maracindirwe 6 million matutwina mo me thocitu. Us versus them na siko situ na milio yitu nore turamonia niko iki atiriri tweke oguji ne Jeremia ekire
onacio mari manduriri ni ametaga makanyita itemi thiini wa gwaka ruthingo na thutha kama thenjira ndegwa na mburi na kamaba jovi ya thithe moke twake ruthingo ruru rwitwo bururi-ino ya Kenya na matengiuka kundu maramenwa matengiuka kundu marathi makirumagwa magetagwo mareto mugikuyu augire atiriri thiethuire mumianiriri ukira mumioni jugi atiriri na nikio tipetire tuma nayo ya thire no nginya thire ni undu Beatrice Salachi mweshimiwa ariaba ni aragwa ni ndatigire gataru gakwa na debate ya tukwa tuma nayo ya natika tirenda kumicokia ya thire engeretwa ni kuona ni twatiga ndu tayanja jugi atiriri inclusion ethini wa gatiba article 10 inclusivity na kwena kindu gitagwa political inclusivity, economic inclusivity na social inclusivity. President Kenyatta angevota gukuria ugururio uniformly economically gufikia chances gira mundu wa Mount Kenya region wa Kirinyaga kure nacio wa Kirinyaga no cio mwana uria ethini wa Budalangi nacio no cio kana kamu Makonde ke nacio we have equal opportunities bururi uyu guti mundu arikora kwa kigo tatigitwe na thutha agerie ko engage gear ya economic inclusivity gutigafika gati uri thegwa barabara uri njagirwa jima uri kagirwa thitima ni undu withini wa group ya 8 million ono thini wa group ya 6 million no mu Kenya na tondu ndevota kuma include ni undu wa postira tena cia political inclusivity ri ni ama include thini wa social inclusivity na economic inclusivity bwana njega jugi atiriri ugerera program yanyu te ya kinyagwa kafarari it cuts across ugerera horo wa thitima it cuts across akro ni horo wa mwana hituka okerehiro agirio thini wa mutarataro wa kwandikwo wira na kuheo mbeca ni thirikari ya 100,000 urani dio kuhituka okuri oriuma ugira maundu ma higher education loans board uraheo across the board aiko ni guciara mutumia araigira o thibitari ya Kenya no akaigira geka atia akaheo mwana tuthie na conversation ino tondu kiuria ni riri kiuria ni president Uhuru Muigai wa Kenyatta otareka enough kana ni mundu wi mwena wa mung'ethaniro urahuthira supporters ake kugaria without due respect to honorable Raila Amolo Odinga kugaria kuyabatiria we mwene tondu tungeria uguo twiga horo wa cabinet ri lecho na thida kiriho not Raila ongeneana mundu tondu mandate ya horo wa kwandika mundu wira ri on county government ri ndungira governor atianga kwandika no warathondeka cabinet so long as assembly ne approve ri no gwika atia CC no gucagura president nake aracagura andu aria ngirutithania nao wira no ni undu wa uguo iga political inclusivity ri ukagia na muikamba ukagia na mujaru ukagia na mundu wa kabira ciothe na meho na ni tukwenda riu andu manjie ku appreciate atiriri to muhaka Raila akorwo thirikari ni we in person number 2 Rachel Mame minister wa defense ri ndari hau ni undu wa ku defend kana guteithia Luos kana mundu uria ungeguteithia taru Matiang'i ndari hau ni undu wa guteithia Kisii no office yo ni njega muno no ni mutarata hore gwenda igiciria ungiteithia bururi uyu na gutiro ndungi kuteithia President of the Republic of Kenya entrench uhoro wa devolved governments tondu hau niho uhoro uri ona in fact moving into the future twagona guko tukirora tukuongerera counties ni rairutire wira mwega tuciongerere functions niguo andu hari akienda tondu no uhoro wa public participation hari niho giukira raithire no andu marona ri health ikoro fully devolved tugakinya handu primary schools na secondary schools ikoro ci devolved ciothe eto tiga gukora ti imwe cina national government delegation na county government tuthi ugo faranyinga igire tuongerere county government mundu maria marahutia muingi niguo muingi hari athiuka make decisions ciao wakorona ka president ka okena itio hari oguo mundu tamacio tungihota kumekari uhoro wa interest cia iguru ukona gite giki national presidency gikiaje cruise that feeling ikoragwo no emotive feeling as if inyuma gukorwo muthini wa gukorwo president kana deputy ne mugukua and that must happen no muhakari kumanagia na riu andu mamenye county government ni kugate a lot of investment must go into kuonania thini wa raia county government ni atia ikaga ne hana atia ne rutaga wira na njira iriku na ni hatukinya aru tugatuika turafatara national government tondu tutingituika gwaku gutigwa ko borithi ategethimo gutigwa ko borithi ni national government no gukorwo na borithi gutingituika ati gutire na civu ha serve national government gutingituika services ireha magoti
gutigituika gutire kana njera even cigo korwo ku nayo ni function yake ya national government no rutoro national government as a matter of life and death tulithiaga tukona riu akotutino wa presidency ona 6 million nimekwenda majie kugana ugiona mame understand na celebration ile ni drone ilitare yale moderate yindi no na celebration irathiga kira ona social media na tondu turari horo ayo matwarie mari andu matikirĩtie jana uria makirĩtie na ndirageria kuyuria ekoni mwena uria ungocindete na ngwiciria guku kimuru tuthigia na gwa kugerera which is the truth kago andu ma celebrate na moderation and I think it's happening weekend ya marani ni kinya indo ile marake nacio cia go celebrate nacio andu macoke mawira-ini andu matiga kuhuhania itwaje waka bũrũri na president niekite clarion call riu ni responsibility yare ga tondu no urumiriro ni andu a milioni 6 na akiarehe andu ake macemani ha gatagati wa mwisho na wakirie haha mwire andu horo wa article 142 ati president ndagigaira Raila power ona agenda ona agimunyito muthia mureyo my brother niguko yatopa tunini ona kwa igothe Kenya eto thire mo demonstrate tutamago kututhire uhuru ndari na hinya wa gikatiba wa kugaira mundu hinya wa gukagira mundu muthenya uria kwagire na ona bunge ndiri riu no igotire ngiuga githurano ni kiega kana tikiega kana hena voter count na Raila muthenya uria kwira andu akioguo ri ni ukona na 6 million ri tuguko tukidina ringi milioni imwe no etagira igwa yaigana that must be there no mwaka toje gutea institutions na mutaratara na mawatho niguo ru andu itu matige kuhaipo mageciria atiri ati rucio he undu ukoneka munene ungituma mwege tikiu it is not possible, it will not happen atiriri narua muno very short tukirikia karo twikirire mapio mavuo no gwe hana toje na ndagitari turania atiriri ni urona kuria red ire na ni urona kuria blue ire blue ni NASA, red ni Jubilee kumanagia na riu guthie na mbere tukuhota atia kunyitithania bururi uyu ukorwo wi kindu kimwe gwiciria mapio ni rahingisa nini tondu gwe kundu kumwe koroko ni Narok ikiritwo red wathie kundu kungi ta Samburu maikira blue no arora wega uria andu maraikirie kura ri red na ti blue ya ugo gatagataine na ugu ni kuonania tutigayukanite muno uria andu mareciria na niguo ngugite siasa nicio rimwe citumaga muno gucindana thiini wa siasa niguo gutuma rimwe andu makagayukana muno no turirikane kwi maundu maingi maratucokaniria tondu twageria twarora uhoro wa blue na red taru kuria githire Nyamira ri nona nuthu maraikirie mwena wa red acio ngi maraikia riu me mwena uriku ugu ru county icio itu acirora uguo tukona kurora blue na red tiwega muno no nduretwo guo ni gwitikira na undu ucio no wario ni cigo icio cia rio ni wakiri na bwana Munyi haha ndenda gutetethia njuge atiri president araugire we niwe president wa andu othe milioni 45 kana 48 kurikana uria mundu ataraga andu acio othe ni maguo ni kuigua turi a Kenya makinyirwo ni maendeleo matungatirwo ni thirikari uria kwagiriire reri ikinye Kisumu ikinye boda farafara ciakwo kundu guothe nigetha maigue onanie ninajivunia kuwa Mkenya ndigwa ndele hapo undu ucio ungi ni devolution tone wago ni kuonia andu hinya wa thirikari uwe kuga ona functions ingiongerwo nigetha andu makaigua atiriri ndi party ya Kenya na gutire mundu wa herithio tondu hau no twaguo ni kwemenyera muno gutire mundu wa herithio tondu ndanaikiria Jubilee kura na president no nginya tondu we symbol of national unity no hota kurehe bururi hamwe no nginya aririkanie ndi uguo ni ekumatungatira na andu acio mungethaniro mathie na mbere na kwaririo au uguo gutuikite ti kugairwo mamlaka no nginya macokanire nigetha no mamberie kwariria andu nigetha turirikane twina bururi wa gwaka asante ndo abata red ni nyingi no riu netwarikia horo wa red wa blue riu mwena president agirirwo arehe white andu mone white mone othamaki na othamaki ni wa Kenya ngima ogwo auga county governments ni very critical na riu ni tohoye Ngai kariu a governor Joho riu marutithanie wira wega na munene nigetha Mombasa yagire counties iria cina munene na tondu ena the highest counties ena kido 26 hau arelie governors acio othe riu ni manyite blueprint imwe ya national government ya kuonania ni manioreka maundu maku county no
Vision 2030 no irathi na mbere in every county the same. Todo Kenya is one unity. Tutige gwikore twekire 2013 ina governors riu magatuma development igathi slow kundu kumwe kana mukaga kuiguana na national government. I am hoping this time the intergovernment relations they will a very critical at enormous on amount of madagitali. The dread of the 26 counties area shina Jubilee. They no mere president is really a infrastructure na we oerera bese ile rato hera to he dagitali de ikara nasio mutore here directly madagitali maito tutige kuona strike ya nurses tutige kuona strike ya dagitali madi togyo nogwo ni kuona ri kenegecenjia maundu makiagegerera tuithia kahora barairia majirire ona kuria matano na kura matigathie cirurigi ekia ibara icio todo ya ocio niguo wari ki your wish kwe andu acio kogo ndweka monie ndurekaga ni undu wa campaign urekaga to ni urenda bururi wiki atia ukure wa muico andu aitu to ni ithu twacinda ri na andu aitu meguoje andu aitu me Trans-Nzoia andu aitu na Bungoma nio meka biashara me Busia dirikana mwana wanyu wena koguo ndugakene muno kiria kiavata ni kuhoya Jehova ati former prime minister riu tumenyite ta muthuri kaguka tuhoye Ngai riu aritaye wega tutige kumuhura muno tondu nimwe wahota kuhura mundu etwe Samson na Delila agoithie one mundu eka kiundu kia wana muno riu ithuwe ni ihoya ati Ngai amuhe hinya ucio wa gwikata na ni egwikata ni akumenya egwika kiwana nigetha borithi ikorwo iki no ria twa drug borithi thiini wa maundu maya na niguo mararutire wira mwega mararikia wira wao riu ni ithuwe turapush na push ikoragwo njuru muno tondu uyu ndangimaka ekwa o acio arona aya ari nio maraigwa ruo na tondu mekuigwa ruo nani twekege Samson tuthukie to drug gikeno kiu giothe no ria observers maraumire guku matare na report ya kuga ni moragana ri inige guko wone ni gwacenjia ndagika the whole story changes tutikwenda uguo tukwenda tuhoe Ngai amuhe ngoro ya gwitikira maundu maya na riu ainuke. Asante Jegwa tukirikia kwa gukorwo ati maundu maya turona na tukaigua ni mundu urageria kurehe kiundu niguo gukorwo ati maundu maria mega mothe maronekanite macenjanio magarurukanio kwina strategy yo iraretwa na kindu kiria kiagire ni gwikwa ni ati munene wa mung'ethaniro na niwe gwitwa Raila Odinga negirwo ni kubeana statement ya a statement ya kuga atiriri kura ni iratarirwo result ni iraumire na manira ni maratangatirwo koguo thigani akite atia thigani aruite maugi atiriri andu aria maramoromagirira ni no nguthi na mbere na gutuika mutongori wanyu wa mung'ethaniro no kwina mundu uria urathurirwe as a president statement ya ratikania kabe na rucio ni abene statement ya go concede no gisudiriria makinya make mari areka arambire kwira andu matikadi wira arira andu matikone TV imwe matikagureka theti mo cia bururi witu na ramera atiriri wona moikara nyumba ni rucio umuthi rucio ningekatia ningamwira ore mugeka I'll give you the way forward ino yake tia reconciliation kana ya kibithania bururi kuringana na ground na background kana foundation ira asset ne way forward ya kona ni atiriri ati Kenya ni kubera abia ndirona gitara githurano kiega na tutigitikira result icio no nginya tugie na debate yengi ndenda kuga atiriri no tumuthaire muno andore maragiro thomiro rutwaragia ni andu endi thayo na ni andu agorere mumenye atiriri andu atu maragiro thomiro ritu mutikai kuriganirwa ati ya itua ikagiengi mutikai kuriganirwa ati ya madharara igwatagia yani mutikai kuriganirwa atiriri wona kwa mwenzako gukibiona gwaku no gukubia menyera mutie kura ici murabianire kura milioni 8 muciitie
negotiate and respect the authority of the president. I call the authority of the president in the ambara then angwe na nyumagiro nego kinya makinyo wasio muramubere mandate ya kumutongorangia dego chira role maragiro byo miro twaragia na kure dishitironira ati kwira mutongoria oduwete ndongoria tiduwete ndongoria tubianite guidance je Nigeria tugiye atirenda the 6 million votes iduode turi ya Kenya utimundu yakuthama bururi yoto ati ni arabia ni kura koko kana ni arari blue kana arari red. Let us try to unify this country. Temperature rally irathio na kore Mathare, irathio na kore Kibera, irathio na kore Mukuru kwa Jenga neithire mavinda marari ni makite mudia ni mavinda magwaka bururi. Asante derito twakinya mwisho gwiciria ni twakinya mwisho meciria makwa tukirekia ni ati riria Samson ejirwo juire na akirutwo maitho kuria Gaza ni mathire agituika kirorerwa na ni anyururagio akegekwo muno gitagwo maundu magi mataina kuria mari no ni akinyire handu akenyitirira thingo kirakara cia kundu kuu na agitia hinya wake wa mwisho na akiruta kuma na thini no Samson ni akinyite handu hakuwa riu we nari ameha hakaba mathirira na agitire kathiko na agikua andu a Gaza magikua tutikarikia tukinyie bururi hau tutiakinyie bururi haria ati ni munyoruririe andu already andu amethi andu ani mumejete andu ani mumarutite maitho mucoke mutuike ni mwamanyoruria megukinya handu manyite thiko icio masiki makue mugikua ningo kinyiria hau tukarona buri wa Rwanda duwa Rwanda kuzomaga haha kani njwe karo ni atugiriria muno dona 1994 makuire andu makiria magiri magana manana 800,000 the Hutu and the Tutsi and the moderate Hutus. No current economic growth ya bururi ucio we 8%. Ugirora horo igiu kumania irade kwekero absence of corruption in courts and government. Wakora bururi ucio ndio 56% Beatrice. Ese no abuge, no abuge. Uri ndio no tugiwa ni ati bururi witu tucokanetwe kindu kimwe maikoto guoiga na otoria mundu aciaragwo ndwe ni akuaga no thamaki nikinyaga handu na guokaneaniririo ota mundu ria wathurwo muthe ni athurukagwo thutha wa miaka 5 kana thutha wa miaka 10 watwagire gwikania gucokeria Ngai ngatho na tuge Ngai atware bururi uyu kuria arete tutagwo Ndiritu Waihura tukorwo twe nawe na Professor Ngũgĩ Njoroge kuria Inoro na utucerere mundu wewe mwone bururi yonke ukawesagwo mururi wake na Professor na twire erori ati kimone nege shoka mothe tumana Ndagĩtarĩ Sam Kamau agithomithia Inoro rimwe thĩinĩ gũkũ Kenya tumana wakiri Charles Munyui tumana Senator Beatrice Erachi na ninge wakiri Ndegwa Njiro Kivoto Kevo no horo wa biti na Gitego mwarani arotuka wa kumrathi nira ni njitagwo Michael Jenga ngauga mutindie thayo mugirore ma gukumia nake Jehova Ngai amurathime.